Ngai waria me muoyo ikererio ri iguru noage gukaira ni undu wa thina ina tondu wi munene na ningi uri muigua tha ndugatutige. Hallelujah. Itutongorie Mwathani niguo tugakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, ina tondu wi munene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatutige. Watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo. Watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo. Ina tondu wi munene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatutige. Ngai waria me muoyo ikĩrĩrio rĩ igũrũ noage gukaĩra ni undu wa thina ina tondu wi munene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatutige. Itutongorie Mwathani niguo tugakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, ina tondu wi munene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatutige. Watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo. Ina tondu wi munene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatutige. Ina tondu wi munene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatutige. Ngai wakwa njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwĩrũa. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Wanjoire ndĩmuohe na mĩhĩndo ya gĩkuũ, thakame ona maĩ nĩ ciamĩtuagire. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Mamũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo amwe magũage na arĩa angĩ magokĩra. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai wakwa njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwĩrũha. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma
ona ndugetikire nyoni horo wa gikuo iwajoire ndimuohe na mihindo ya gikuo ithakame ona mai niciamituagire ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyoni horo wa gikuo imagai makigayo monene wa gukuthi egaire mwathani agituika igai riakwa ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyoni horo wa gikuo mamukundirie thiki ari nduru ta nyongo thakame ona mai niciamituagire ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyoni horo wa gikuo mwathani munene na muiguatha githĩnjĩro-inĩ na maithori nĩehumbĩte nguo ithakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakehie thĩ mũrĩithiaga kenai rĩrĩa akona nĩciaumĩra ciothe gĩthaka-inĩ nĩehumbĩte nguo ithakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakehie thĩ nĩagacitĩrĩra kiugo gĩaine rũthanju anengere Ngai arĩithie nĩehumbĩte nguo ithakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakehie thĩ mwathani munene na muiguatha kĩgongona-inĩ na maithori mwathani munene na muiguatha gĩthĩnjĩro-inĩ na maithori nĩehumbĩte nguo ithakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakehie thĩ mũrĩithiaga kena rĩrĩa akona nĩciaumĩra ciothe gĩthaka-inĩ nĩehumbĩte nguo ithakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakehie thĩ wenda wa thikũ ici ti ta ũrĩa wa tene tondũ andũ aingĩ matiĩhokanĩte ũkuona mũthuri enyitĩte rũthĩa
mũtumia oigĩte nĩegũcoka kwao. Na ti ũndũ mũnene nĩ thĩna wa mbeca na ti kwa mũndũ mwona gwa Simon ũguo. Agĩkinya kwao akerwo aikara haha kamũndũ kau ona gatikwendete. Mũtumia ũyũ tondũ wathiĩ kwanyu nĩ ũndũ wa mbeca na itingĩgũra muoyo. Mwana ũyũ wakwa ndotige kũrĩra maitũguo athire atarĩ ngundi mbae. Mũtumia nake araraga gĩtĩ-inĩ mũthuri arĩ nja nginya thaa kenda. Oka gũgĩkĩa handũ hamũhe irio ũkamwĩra coke kũrĩa cio menda-inĩ. Na rĩngĩ mũthuri auma gwetha mbeca wamwĩra ũguo nake akahuria mbakora. Nawe ũkoya mũiko mbarekaga igũrũ wathikĩrĩria nĩ arũme rĩ nyũmba. Haya mũirĩtu nake nĩakwĩruta muoyo aigua mwanake ũcio nĩaronirwo nongĩ. Na hihi rĩngĩ nĩ mwarĩ wa nyina mũirĩtu agakua igũrũ rĩa wendo. Mwanake nake nĩekũgwa na ngari nĩ ũndũ wa njukũ atĩ nĩarateirwo hwaĩ. Na nĩkũhenio agĩthimwo wendo tondũ nĩagĩkua mahĩtia nĩ maũ. Oroguo oi wathiĩ gwĩ ciana no mahiga nyuguto na ti kwenda gwacio nĩ ũrĩa mũmonetie. Tondũ mwana ũcio nĩakĩrutwo ritho ũgũthitanga na ciothe nĩ ciaku. Mwangi nĩ waku, Maina nĩ waku, gĩthite ũrĩa ũgũthitangĩone. Nĩ maũndũ maingĩ mathoketie thĩno no ũrĩa mũnene ndĩmwĩre nĩ wendo. Wendo wagĩte kuma kũrĩ aciari ona ciana citũ matirĩ na wendo. Gũtirĩ wendo. Andũ aitũ ndĩmwĩre tũngĩrũmia wendo ũtugi wa Ngai no nginya tuone. Kũrĩa na kũnyua no nginya tũheo tũtingĩgacoka kuona thĩna rĩngĩ. Mayaũ rĩu mũndũ nginya mũrũ wa nyina ndarenda kũmuona. Aũngĩ na maragia rũthiomi rũmwe ndarenda kũmuona. Gũtirĩ wendo. Nĩ maũndũ maingĩ mathoketie thĩno no ũrĩa mũnene ngũmwĩra nĩ wendo. Wendo wagĩte kuma kũrĩ aciari ona ciana citũ matirĩ na wendo. Andũ aitũ ndĩmwĩre tũngĩrũmia wendo
utugi wa Ngai no nginya tuone kuria na kunywa no nginya tuheo tutingigacoka kuona thina ringi ukiagira biu mundu wendete uria ungi ndangimuciria uru ndangimugutha ndangiria kindu giake andu aito ndimwire tungirumia wendo utugi wa Ngai no nginya tuone kuria na kunywa no nginya tuheo tutingigacoka kuona thina ringi muthuri ngucereria mwanake ngucereria wendo ngucereria muthuri ngucereria mwanake ngucereria wendo ngucereria tumia ngucereria muiretu ngucereria wendo ngucereria mutumia ngucereria muiretu ngucereria wendo ngucereria guka ngucereria shosho ngucereria wendo ngucereria guka ngucereria wendo ngucereria pembereza pendo pembereza pendo pembereza ngucereria wendo nilio riathani riria riohanitie maria mangi mothe ungirehingia bururi-ini wagira aya thakara mana riua ndimeroragira Simon ngameririria ngoria korwo no matuike indo cia thakame aba nyandikite mathai ya kuriithia no ningiona mathakara marenda ugi hagongu arume twikore twi handu hairu tondu wendo thiku ici ni wakacimane no tari mburi ndaragia ciaka cikiario ona mekira tukuo twa cume miniskati na tumibuto theri taiti cia gutuma tumerie mata makihituka ndiriroragira nie ngari ona maitho ni waiguaga Tony nie no maitho no ritho tu ngeinukira tigana stesi athekagio hau nindiramenyirie ahikia ya matire tha nio mathenetie arũmi aingĩ gũkũ thĩ no matua kũrĩa mũndũ no ta mũkawa mwerũ
na nĩo mũkio wĩkũruta tikuo gũcokia. Kũruta ti gũcokia we. Nĩkũcukagwo tegũteyo andũ aya nĩ aitũ, tondũ na ithuĩ arũme twendaga ũtũũrĩa twega, na no wega tondũ nĩ ithuĩ tuombeirwo andũ aya. No niĩ nĩngũkiritithia thuti kagĩo, no niĩ nĩngũkiritithia thuti kagĩo, ona mũigai wa Njoroge-inĩ iria akiuga. Mũthuri ũmwe akĩnjĩra mwanake kiritithia thuti kagĩo, mũrogi okire ũtukũ akĩroga nyama harĩa yanoreire. Mũthuri ũngĩ akĩnjĩra gatonye kiritithia thuti kagĩo, mũrogi okire ũtukũ akĩroga nyama harĩa yanoreire. Na niĩ nĩngũkiritithia thuti kagĩo, ona mekĩra tũkuo twa cume cume, miniskati na tũmĩbuto theri taiti cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka. Niĩ ndĩrĩroragĩra ngarĩo na maitho kula kwa macho. Ĩta ndĩ harĩa nĩ momanĩji ngaciĩrorera kĩwaya-inĩ mbogo, ngaciĩrorera kĩwaya-inĩ mbogo gatonye cikahĩtũka. Na ndĩ harĩa nĩ momanĩji nĩnjigua mũkiuga mbogo, ngerorera mbogo ikĩhĩtũka harĩa ndĩ harĩa kĩwaya-inĩ, ngacoka ngeinũkĩra. Mbeca ici cia mũrĩmi ũtaiyũragia ikũmbĩ nĩcio iratũma henererio na thingati, na no ndĩrarera na maitũ akenda teithio, ona mathakaro thakando ikagia ikũmbĩ. Ndĩrerutire na mũthuri ũrĩa wa Rwaka, mbeca ciake nyingĩ mũno arĩire na mori, ciathira ikĩirio kuonja na gĩtwo ngitĩ. Mũndũ ũrũme ũtarĩ indo ndarĩ gwake kwega, aikĩirio tũkuonja na kapepa bagi gaka gaikũnia gaka kauma 50 gatonye, akerwo ngitĩ thiĩ biũ we, ndũrĩ ona wĩ kĩndũ ũngĩoywo we. Hĩndĩ ĩyo kendetie mũgũnda kũrĩa kwambĩra ciathira. Ndĩrerutire na mũthuri ũrĩa wa Rwaka, mbeca ciake nyingĩ mũno arĩire na mori, ciathira ikĩirio nguonja na gĩtwo ngitĩ. Mũndũ ũrũme ũtarĩ indo ndarĩ gwake kwega, ona mekĩra tũkuo twa cume cume, miniskati na tũmĩbuto theri taiti cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka. Niĩ ndĩroragĩra niĩ ngarĩo na maitho. Ona ndona maciga ta ici humbĩre, anga ta ici humbũrie, niĩ ngagĩciĩrorera ona maitho. Rĩrĩa mauga atĩ thogora anga nĩ kuona na kũhutia, hakuna. Ndĩrerirwo nĩ mwanĩki wa makirini, ahiki arĩa athaka na njohi ndeitikaga, ndoria ndiwa citira ciara njĩra noguo, na gatonye wa mbũgu arekĩra mũkonde. Ati arĩega kwanja gatonye na njĩra ati arĩega matirĩ maraciarwo. Yarĩkũ nĩ atĩ arauga ati ndĩmenyerere ati arĩega matirĩ maraciarwo, ati as no example ya indo rĩa njega iroka manufacturer na nĩguo arũme tũkĩhũrana gaciande, mũhiki angĩhetũka no mwĩhũgũro, tũhĩngagwo mũno iratũ cigatarũka,
twirora iria hikita ngari cia mahenya wa Kiambu geithania Gikuyu angana wamonete we ndirerirwo nĩ mwaniki wa makirini mũhiki mũthaka na njohi theitikaga ndiwa citira cina kĩanjatĩra noguo na gatonye wa mbũgu arekĩra mũkonde ona mwekĩra tũkuo twa cune miniskati na tũmĩbuto theri taiti cia gũtũma tũmerie mata mũkĩhĩtũka ndirĩroragĩra niĩ ngarĩ ona maitho. Aya, kura kwa macho Nandito na kita kwa Prince Simon Makangash Metaboine ya Kameme FM Mutuni wake ya Madhali Vegio Ankario kiwe kule ya Boston Kule ya kene ya ine maina jipondoe Kama dhawa kamo koji Trade Center kugua dheno Kameme Jadi wairi ya wefuane ya Santa Naodera kuona wairi diwe kule ya Umoja Modoe tango Panuel waina ina we kule ya Karatina University ona ane da kuona Naodirikane Safaricom na maradi na bena ukogwera miaka 24 Nimaleke tie green ame iregoka Negetha egotugena iheo we muhuri wa biashara no mego ikoromagika cieko ciatha gucerera nyumba za wazee mĩciĩ ciana cia ndigwa na maũndũ mangĩ maingĩ magũkora biashara-inĩ maroka mena mbĩgĩga maroka mena merchandise no ihinda rĩrĩ ũngĩthiĩ kũrĩa nduka-inĩ ya Safaricom no hote kwĩgũrĩra thimũ no ũgũre thimũ hena discount ya mwanya ya gĩkĩro gĩa 25%. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega biũ rĩa kũgũra thimũ smartphone kuma kũrĩa gwa Safaricom hĩndĩ ĩno marakũngũĩra mĩaka 24 nĩ marakũnengereria discount ya gĩkĩro kĩu ndagwĩta 25%. Tũtanacoka rwĩmbo-inĩ nĩ wega kwambĩrĩria mũthenya waku wega ũkarũma kanyamũ ũkarũma mũgate wa King's Meal Bread na by the way King's Meal to mũgate mathondekaga nĩ mathondekaga buns nĩ mathondekaga thigoji nĩ mathondekaga keki na magathondeka keki ciĩna mĩcamo tofauti nĩ harĩ vanilla nĩ harĩ strawberry na no cagũre lemon cake keki ciao nĩ keki njega na cionekaga nduka ĩyo ĩ hakuhĩ nawe wathiĩ supermarket etia mũgate wa King's Meal Bread tondũ nĩ wĩkĩrĩtwo indo cia gũtigĩrĩra mwĩrĩ waku ona ũkĩhũnaga nĩ harĩ na ũguni wa mwanya. Tũcoke rwĩmbo-inĩ twĩna Prince Simon wa Makangash thiĩ na mbere na gũtwĩkĩria SMS namba-inĩ ya 20014. Nairobi kũnyoroka Bakurimba kũria hiki kwagĩra Mbeceni ya hiki kwenyũra Mĩhuko ya rũme nguo na marima Mbeceni ya hiki kwagĩra Bakurimba kũria hiki kwenyũra Aya Wasupu Kamwacerete na wa Kiambu Nairobi What? Simon Daugande arioga tene Afana maito ndaiga munjohere Ni mwanjarire no mutimenyaga Nindi wonje wetagwa kwĩrirĩria Mũhiki mũthakati niĩ ndombire Nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ Mũhiki mũthakati niĩ ndombire Nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ Aya hiki a Nairobi kũnyoroka Bakurimba kũria hiki kwagĩra Mbeceni ya hiki kwenyũra Mĩhuko ya rũme nguo na marima Bakurimba kũria hiki kwagĩra Mbeceni ya hiki kwenyũra Mehakire gwĩthondeka biũ Baba reke ngoria wĩ mũndũrũme Onawe ũrĩ maitho nĩwe onera
Kĩrato gĩkĩ kĩa mũrũguo ũtue cira ũyũ na werethe mami ngiri citwendi ndĩhagwo kameme ngũhonokia kĩngatha ici ciĩ bara ngiri citwendi ndĩhagwo kameme ngũhonokia kĩngatha ici ciĩ bara aya hikia Nairobi kũnyoroka kũrimba kũria hiki kwagĩra mbeceni ya hiki kwenyũra mĩhuko ya rũme nguo na marima haiya we ũrigagwo iria ũrekĩrĩte mũhuko rĩ irathire ku na ndũrĩ na marima ũrona njeregete gũkomba 10 ũtukũ cia kũrĩhara ndirondikerie wa Wangigĩ ikũrũkĩrĩra harĩa Mirema ndiona mũhiki ũhana riũa ũtukũ ndonyithaka mata iria cia wa igũrũ gĩthiĩ kwa mũrĩithi Mbiva ndionaga aya hikia Nairobi kũnyoroka bakurimba kũria hiki kwagĩra mbeceni ya hiki kwenyũra mĩhuko ya rũme nguo na marima aya mwaneki wa makiri nĩ ũrĩ kaboca iwa sitirasi ũrĩ rwaka nawe niko wa ngasi ũrĩ kanduma rĩrĩa mũroka gũcera Nairobi hũragĩra ithimũ ngamũgeria njĩra iria itarĩ ũgwati wa magerio aya hikia Nairobi kũnyoroka bakũrimba kũria hiki kwagĩra mbeceni ya hiki kwenyũra mĩhuko ya rũme nguo na marima bakũrimba kũria hiki kwagĩra mbeceni ya hiki kwenyũra no ririkana twina ciringi 500 tũrakũnengereria we ũkoretwo ũkĩhũthĩra ũtungata wa taxi wa Faras ona ngĩko wĩ ndereba na nĩ ũkoretwo ũkĩruta wĩra ũtungata-inĩ ũyũ we tũrenda gũkũnengeria ciringi 500 twĩkire ndũmĩrĩri namba-inĩ ya 20014 na ũririkane Faras nĩ mũtambo wa gwĩtia taxi thimũ-inĩ na ũyũ nĩguo ũratherema na ihenya mũno ũtungata ũyũ nĩ ũkinyĩte Kiambu County thutha wa kũiyũkio na njĩra nene Nairobi, Mombasa na Naikuru ũrenderwo marĩhi kũbacĩrĩrwo marĩhi mahũthũ ĩkĩra thĩinĩ wa Play Store download app ĩno ya Faras wambie kũhũthĩra ũtungata ũrĩa andũ aingĩ maiyũkĩtie ngĩũka nĩ ngũkorwo ngĩgũtha drone tũkũnengereria mbia ciringi 1,000 kũrĩ andũ acio ndagweta wa Makagash aya mwaketi wa Kirini ũrĩ kaboca iwa sitirasi ũrĩ rwaka nawe niko wa ngasi ũrĩ kanduma rĩrĩa mũroka gũcera Nairobi hũragĩra ithimũ ngamũgeria njĩra iria itarĩ na ũgwati wa andũ aya hikia Nairobi kũnyoroka bakũrimba kũria hiki kwagĩra mbeceni ya hiki kwenyũra mĩhuko ya rũme nguo na marima bakũrimba kũria hiki kwagĩra mbeceni ya hiki kwenyũra
wawerwa mwethi ni waigua geithania kibiko special dedication request nandaigaga mwendo wa ni ukoragwo nondu kumanda citwari gwaka meme okindigo kiurio ni gatanye wa mbugua ni kikiuruo kiuga ni thiurura ria kugunthukira ore wakwa feithi ndire waku itoi nduri mbathi ciambataga kimende otoi waiguire honi ya isusu kiroga na nja caria wakuhenagia ti wa makagari ruro gwetetio ni Mr. Newton Njoroge kuria suburbs Kikuyu. Asante sana nogeithania kuria Mams Hotel wenda waku ndio wanyumire naku tondu ono ngigeria kurugwo ndungihia ono ngiakererio na ngocia mithaiti wirwa gathanguke ndomaya mwanake solo wa ibo God Wholesalers onake ni akenio ni rwimbo ruwe hau Kikuyu. Asante sana tore nawe feithi ni ngoragwo na guoya tondu ndiũĩ wega thũ ciakwa nĩ irĩkũ njiguaga meraga ndĩ mũrũ wa nyũkwa mangĩtuana nawe matikamakage rĩu tũrĩithagia andũ mbũri gũtitũire twarĩ nawe o rĩngĩ kwa ngoni wa thũita anjĩtĩte ngamainĩre ndacio hiki ũkiunĩrwo ritho no gĩthiĩ ũkĩndiga Kengwere orero na mambere feithi rwendo rwarutire mwana wa nderi iguru wahorire aria twari nake kibokwa tenegua twendane na coke undige tora ororaga Kenya yothe feithi rorakora mundu rutire mwithemere Kengwere okono ndu gukueta mbathio gicoka kungora nindahuririo ngi ekoro ndo feithi ndiregaga ruoro na mutigwo iganjo ndagaga gia kuoya nindakuhe rutho tindikane nao thegania ruire mararanja gutire aya na tuko tugitithia nigetha tuthomera mohoro ritwa riake retagwo Prince Simon wa Makagash. Oya Daida tunagukinyira kinyano ririkane Faras mutambo wa TV Orio rathera mana ukaiukio muno tondu marihini mabacirire ni hakoragwo na Faras boda boda hakoragwo na Faras Comfort ni hakoragwo na Faras Economy na mundu utenda kuhuthira mbeca nyingi no muno makiria gioka gugogeneana ciringi 1,000 kuri matereva na andu aria makoretwo makihuthira mutambo uyu wa Faras. Tugutithia hanini Makagari tuthomerwo mohoro thutha wa mohoro tukorwo tugicokereria rwimbo-ini ndagika ciganona. RWK Investments barakurehera offer lipa 100,000 anza kujenga Juja Farm thutha wa Adhi Shopping Center 10 minutes umetefika Super Highway 50 by 100 ni 695